Thank you for twashokereria ninge tumagwana na turathi na mbere gutheruka twina bwana wiri kamau turaririe horo wa otino ri koroko kihutia maisha maku na murumura makore tumakiringa ciongo cia mohoro wiki iyo na ngurikani ati no turathi na mbere gucakaya gikukia murugamiri munene wa Safaricom kana urare murugamiri munene wa Safaricom no Bob Corimo rakuru agikiro igogo na kumutika na mudenya waira no joke ngurikani ati roga duzika na kwa TV kana hala turakoro tukune ngari ya 2005 Ndio fatigwe kana no kwa simu yako uje kwa message utume kigowe kwa TV utume kwa 4454 wadeke kigowe kwa TV usoge utume kwa 4454 na wikini tulako tu kinagere tu ikonegeria girima no gweta tu na gaturu ko rotwa ko tu ikonegeria girima na matahano tutiana to isho cha kuduzika bonabiri yes Uthuthuria tokwa tuki weta FBI magundu megi uthuthuria FBI ni gucia ni ratutira wi na munodu ku ici neguo heda muciakirwo jeki ugutwara tuganyi quote neguo iyako imweta go kimoral igweta go moral something mweta munu mwana uri ogi neguo ni marito ha hani marito ha gwetweka kuratweka adore amahirwo kadrathia uka damu ici ori Mari make na besa sia kabu nyari yake na ni aitari niguo mari make na besa siao niguo mathondeke thitima mederie thirikari kwa kaja kamya kaigana ona meri hebe siao niguo mathie no watu ika ni machokire makire huo bilioni 20.20 something billion kan 21 billion na besa nero ndo akobeto oku flori wa aitari niguo FBI iraki igirira na hogro thuthuria rwa itari niguo na DCI guko kinoti hau niguo na kuratuika ginya munditangani munene ku florini niguo tago haji ona kenya koreto agitama itemine na muno uthuthuria niguo kuratuika shira ne muno ndeke shira murito guo niguo tajira tiriri tukinyite hado nturafatara ma florini ma manager gututeithia no thuthuria muno thini wa tracking ya besha sia tracing Uhoro ucio mwangi ni mwega nao ni uhoro wina kieha tondu tukoretwo tukiuga one of the reasons bururi witu umuthi economically to stab ni undu we are an importing nation to import agina toothpick ni toothpick riu ri ni tukinyite handu ni twanjetie riu ko import capacity ate ithwe enyewe amsisito either si awado kana si ako enforce wado tutira si hoka ati no muhaka riu twetie assistance ya andu aria matokoragwo na ungumania andu aria mathondekire bururi wao na standards cia kirea si agukorwo mari andu honest andu mundu aheo wira akaruta uria kwagireire ati now we are relying on the west guka gwika investigations cito ni undu mwega no ni undu wina kieha bururi wina wiyathi miaka 56 ati we have started importing capacity nigetha twanjie gwika ati gubuata mbeca iria ciretwo niĩ nĩ ngaigua ũhoro ũcio wĩna kĩeha no ngakena tondũ nĩ tugaga kaingĩ Kenyans ithuothe nĩ ta tũkoragwo twĩ mĩici niĩ included no anyita nĩ handũ twagaga ha kũrĩa I'm sorry to say that tondũ that is the truth of the matter tondũ wathiĩ na gũkũ icagi-inĩ na gũkũ ũguo Nairobi gũkũ mĩng'etho-inĩ andũ nĩ marakena atĩ rĩu twĩna FBI ya gwĩka atĩa ya gũtũteithia na hĩndĩ ĩrĩa ndaigure FBI nĩ ĩratrace ũrĩa rĩ arĩa mandĩkire marũa rĩ na gũgĩtuĩka rĩu bununu nĩ ya itumbi rĩ ngĩanjia kuga yani twa import FBI yanjie kũdeal na bloggers handũ yanjie gũtũteithia kũnyita mĩici ĩno ĩiyaga mbeca ici no hĩndĩ ndanjirie kũigua nĩ manjia gwĩka kĩrĩa rĩ gũbuata mbeca ici rĩ nĩ ndakenire tondũ reke mbeca cia mũingĩ iheo gĩtĩo atĩ ici nĩ tũramenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhakwo harĩa mathuthuragio gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo nĩ tũramenya nĩ tũkũme ũma no ũhumbĩrĩrwo rĩu gũkũ igũrũ nĩguo no harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyekera nĩ wamenyeka nĩguo na nĩ tũkwenda tũkorwo na rĩrĩ nĩ tũkwendwo tũkorwo na andũ ripoti ĩrĩa ya publishwo kana ĩrĩa yaneo thirikari direct kana findings iria cianengerwo thirikari othe andũ arĩa magĩrĩirwo kũnengerwo ka ni haji kan kuria DCI documents isu igatua go public
tuke onera tudu ni pesa si tu siyetu kana ni nani rereko ici exact mari hire ngania sikiuma guko sikiuma guko nigetha tutigakoragu ona ndo aito corrupt ri magathie makaheana mafesa magathetine magathetine makandika news uria mekwenda no no twende uhoro uyu gakoragu we published we published hado kiria public ine nigetha riri tukamenyaga atiriri pesa si tu tondi cia muingi ciariirwo ri ni ngania na ngania wariire tondu thirikari wira wayo ni umwe tu kurogota igoti kuma kuri andu na kumaneji igoti riu ri andu na kumahe maai kumahe thitima kumahe githomo kogu tutikwenda ndeto cia gukungio tukeragwo ngania athire itari akiheo mbeca ici sikiuma haha igicoka guku cie dora dora ici sikiuma haha ikiruterwo haha uhoro ucio wothe tugakorwo tugikatwo na tukuhota kuhandu kesi igire ithatu president Uhuru Kenyatta agihota go take advantage yo ya FBI guku mafuate kesi iria turamenya mega guku corruption gukorwo kwina ndutata tu manyitwo ma prosecute na mahingirwo tondu ni mapia it doesn't matter who reke ngure ni hakinyaga handu bururi ugatuika ni munene in the words of the late Saitoti ati ni hakinyaga handu the nation is more important than an individual tukamenya tondu tutigitwara atiri mwangi turiaga thina ni undu wa mbeca kuiwo tutigitwara andu aitu kuu mbeca ciao cia damu andu mena hopes nyingi muno cia kurima na maai ni mekuria na maai mau ati ni undu makigitira uhoro wa asa siao mature na thina ni tondu riu ri mundu wothe gutuo mutongorie ri atuagwo mutongorie nigetha utongorie aria marenda gutongorio na aria matarenda gutongorio riu president Uhuru agota gutunyitira itanga ici ciete mbeca ici no tukene muno ni ona riu tatu na kamwene ni aikorwa andu aya ati to kesi ni mwe tu ati ni makoro kwe pesa cia dina ni yes niguo igithie to giciaga I niguo ni tu rago iru body ati dio kre system ni ona kesi ni ona kesi ni magoro koro mutoguru afuri to nwe du ne tamu yake ya mwisho ena rega sera fatara niguo ni fati koro akingiriria FBI ikoro ni part niguo tondu EACC digo cia hebere turutagira niguo ati gutuike ona besa ire na ndo ni tumahe abia niguo no tu gutuike ru gabatuke ona ko itu ni hete so nani biari na tuke ne tu ndakigera yako FBI batuta idie ni ona no ho president ma are kania na case icio oke guko guitu kiabu besa icio cia bira Sudan na ige toni besa cia hothirirwo na rutwa giuka kiabu agitwira tutikoria waititu no ni twagirirwo turie besa icio tondu ni mani cia umire ri ti besa ciera go sitaumete ciumete ri tu investigate tirwo ni FBI tu ro besa ici cia thire guko cikioywo ni u na tungiona onao mahingiirwo thiinie ona ithuĩ no tugirĩria tuthiĩ kwaria twarie cia Kiambu tondu ndaiguire nginya he andu maraingĩ wĩra thirikari-inĩ ĩyo yanyu wa Kiambu anyway tutigana tũcio no ũrege wĩra Bob Colimo nĩ atũtigire nĩguo na hata tigire mundu ria urakoretwo arugamirire kambuni ria ithondekaga faida nene muno East Africa ne ria iri haga igoti inene muno tondu ndironire kuma yanjie marihite igoti ri hakuhi gukuhiriria trillion thaici eni about 700 billion eni ndire kaundu gira famia Bob Colimo Bob Colimo ni turorirwo ni muthuri wa bata muno muthuri uratuonirie uria twagirirwo gwika going into the future ati system ito ya githomo ni oragire creativity that is the one thing I really picked from Bob Colimo at the college that college but no ni arari na gift ya managerial skills ni arahota ku manage resources na akahota ku manage andu tondu ngihota ku manage andu no akuria kambuni kiria tungithoma muno kinene muno ta bururi no horo wa Bob ni kwanjia riu ku employ talent gukira githomo tutige gwikira githomo mbere ya talent tondu talent ri irakunania atiriri ni undu hetwo ni ngai ungihota gwika na tungihota kwanjia ku employ andu kuringana na talents cia na me prove gukorwo ni andu capable na talents igikuthomo no gikorwo an added advantage in terms of kuji express communication na madhafu maria maragibatara gwikwo no agikorwo ni indo ta management reke twethe mundu ungihota ku manage na agatwira ni talent yakwa hotete gwika ABCD thiini wa thi na thii na mbere na Safaricom atumia aria marutaga mena ciana marutaga wira Safaricom thiini wa thi ni amwe aria makoretwo magituritwo wega makiria the best ucio no wira-ini kana gukorwo na umundu mukiru ucio no umundu no gatua ndu more productive
to muhaka akirekire uguo no by the virtue at niarekire uguo agatua ndu even more productive and go siria darora mudu uyu gwitwo Bob Collymore ndirona ahana mudu wetago Richard Branson Richard Branson ni etiketie muno ni etiketie kabunine ciake at employee wake is the most important person todo ohidiria what treat andu aria marakurutira wira wega matungataga customer aku makenete na gutire mundu wendaga kuma kabuni iyo athie wengi kogu kirure ngina umundu tocio todo to muhaka ngireki uguo twina kabuni nyingi esirathonde ko besa nyingi na sitirita employees aogu ona uno mathome ku kaundu kuma ku Bob Collymore after you treat your employees right they will treat your customers right na ni juga Safari come being the best company digokira yokirire gikora hau uguo ni wira irutairwo na maga value andu aria mandikite wira ini ugira ti andu aria makoragwo makabunine muno makiria mathika aria maguthiti makabuni mathirika mundu onaga we kabuni kabuni ni we niguo ati wate no hathi no kabuni no irathi na mbere niguo and that is the best thing legacy ni kuga atiriri mwangi it is living in history in absentia ati weke maundu mega hari uri ati riu gina hindi iria wathenga maundu maria wanjirie ni marathie wega systems iria waputire in place no irathie wega na ni tukwenda andu manji gukorwo maria andu guthondekaga systems njega ati we ugathondeka system njega na ngoro yaku yothe wirutire ati ngina riri ugathenga ndurabatara gukorwo ho nigetha wira mwega uthie na mbere koguo ri ni gigikukia Bob Collymore ndigo sije ni turi turanjia ku analyze wega tondu no turagicakaya no in future munitukaita to study mundu ucio mwicirerio wake wa maundu mwikira wake wa maundu nigetha ona twanjie ku implement maundu mau na twanjie kina gufundithia ciana maundu ta maria mundu ucio areciragia na mikire yake ya maundu nigetha tukorona tu Bob Collymore tuikithe ini wa bururi u bitu ini tendo na menda gukwira itine dasa na titeke uya ke ati mundu ucio na akwire no turugwa ngai akwa niki ni dressi you horo am an M-Pesa agent dealer we kudu ta Marsabit kana Lordwa oyaga ciana ciake irio ni tondu Bob Collymore ni aciarirwo riu ri turi hau ha Bob Collymore Kenya ni Kenya na ake herari MJ Michael Joseph neguo urari murugamire wa tenere neguo ara kiyo ni board arugamire on interim basis kama ira magi thorekete mundu ngi hau neguo a Kenya marauga ati twetherwo mu Kenya akorwo kira kabuni ino neguo na gwatuika itaramu icio thirikari ingirire kabuni cia thirikari cia koretwo tukiaria horo wacio ri neguo ni KQ neguo NBK National Bank iri ari unona ni kwendio re marere ndwe maji na kiria na KCB to kugweragwa tu lifti bare re ruweza haha yari ya thirikari kwina iganda ici kwina mumias neguo ati gutire kindu kye thirikari tungigweta hena uchumi neguo irari ha neguo ati gutire kabuni ikoragwo gutire kabuni ihutagio neguo kugwa thirikari iga survive and that is a very sad state of affairs na ni kindu na tutagirirwo gukorwo tugitik pride ta Kenyans ati hidiria thirikari ahutia kindu handu hagithereme niku kuwitha tungiuga kuwitha ni kuhoha kihohaga na gigathira na gikoma ni kuhoha na gikoma and it is a very sad start of affairs na twaya maraiya ni andu maciaritwo no ni atumia na athuri a Kenya andu maumite kundu kwa mano na uria thina uhana maingira thirikari ni mahuti indo ici kuria mamuona baba o maigaga mbeca kuria mathia kugura uchumi indo na kuria indo mathia gutwara ciao waingira ukariganirwo handu ho metue better nigethe guteithie na teithie andu aria angi we wira waku ni gweka atia ni kumiuraga ugire Kenya tondu tumici that is the truth of the matter ni gwira tu betu itikire huvia ni gatha tu hote gweka atia gucenjia kogu hindi ri Kenyans mara debate tukauga oi mundu mu Kenya dakaneyo ndu tondu ungirora Michael Joseph ti mu Kenya ora Bob Collymore ti mu Kenya kogu riu haha na kire kinene kiigagira institution isi cia thirikari ni siasa ni siasa sikagate ati mwagi taru for example mwagi wa Safaricom umaneji
ati atwa mwagi matirenda kumenya wetagwo kana hadad makoria ritwa riake riri etagwo atia mwagi siasa siigirira hau ukahurwo ukahurwo na wamenya wona no go president ti dakiuga ndungihota kuruta wira ugwena ki kwina inegeneria siasa kyori kya mwisho kamuna jikiria twina mu Kenya ugihota kuruga mira kabuni no wega tutungihe yote ti nina e kana muhera mutumia wetagwo Silvia Mulinge keto kisho kereria ri tokwali ndito yo sawa murari rekazabe te kerie wiri arauga ni kuri mu Kenya kana kwina Kenya makinya ni ikiro cho kuro makiruga menera ka mita Safaricom ikoro tatini ukoro ukie herio tobe tikiria no bere tukire guri kana turuga dozika na Kyo TV uroreka na gutuma Kyo TV 4454 baita magi otoro kuro kihota na umi yake yaku yaku hota ni ragiri wa matano no gura kuro kiabatira no niki